Guku nĩ kwa Kikuyu podcast. Rigathi wa Gachagua nĩ ahithũrĩtie maũndũ maritũ mũno hingo ĩrĩa ararĩ kũrĩa Rongai mũthenya wa ira. Hena kaũndũ andũ aya makoretwo makiuga aya me mwena wa thirikari atĩ ũguo Gachagua athiĩte hingo ararĩ Amerika atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũhorerete mũno. For your information, muga bũrũri wa Kenya nĩ ũhorerete mũno tondũ gũtirĩ mũndũ etĩkĩrĩte kumĩra na kũhithũria maũndũ marĩa marekwo nĩ regime ĩno. Mũthenya wa ira, Rigathi wa Gachagua hena maũndũ araugire. Rigathi Gachagua alleged ati mwanake wa Kinara kana mwanake wa mũtongoria wa bũrũri nĩ ena mũbango kana nĩ abangĩte kũiya kĩwanja kũrĩa mwena wa Rongai ake stadium yake. Ati kwĩna kĩwanja gĩkũrĩa Rongai, mwanake wa mũtongoria abangĩte gũkĩiya ake stadium. Guys, no ithuĩ twainaga tũgokĩra tene, no ithuĩ twainire tũgokĩra tene, tũgokĩra tene, tũgokĩra tene. Rigathi wa Gachagua acoka arongerera ũũ atĩ kwĩna kĩwanja gĩa PCEA kanitha ũrĩa arathite mũthenya wa ira, atĩ thirikari nayo ĩrenda kuoya kĩwanja kĩu kĩa hinya by force make affordable housing. Na Rigathi wa Gachagua akauga atĩrĩrĩ atĩ kĩwanja kĩu gĩa kanitha manahĩtia make nyũmba kũu icio cia affordable regime ĩrĩa makomba Rigathi wa Gachagua manacinda gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 atĩ nyũmba icio ciothe cigacokerio mũingĩ, na akera andũ akawon andũ matige kũthi kũgũra nyũmba icio tondũ mekũgũra then by the end of it all nyũmba icio no cikoywo nĩ regime ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka. What's going on? Ĩno video ya Rigathi wa Gachagua. Amepora mali ya Kenya, hata saa hii anapanga kiwanja ya mchezo hapa ya watoto wa Rongai, hata mtoto yake akuja ajenge stadium. Haiwezekani. Harambee! Harambee! Mimi nataka kumwambia huyu kijana ya rais, huwezi ipa kiwanja ya watoto wa Rongai. Hapa tuko na vijana wetu wanacheza mpira, na hatutakubalia mtu yeyote kuiba kiwanja ya vijana. Tumekubaliana? Tena wanataka kuiba shamba la kanisa ati wajenge manyumba. Mimi nimesema mkijenga hiyo manyumba na nguvu, tukichukua serikali, hiyo manyumba tutapatia kanisa ikiwa kikodisha. Guys, mwakigwa ũrĩa Rigathi wa Gachagua augĩte na maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩ-arrange. Remember, as we speak, Rigathi wa Gachagua maũndũ marĩa akoretwo akĩaria nĩ makoretwo magĩũka na gũgatuĩka nĩ ũma. So anything Rigathi wa Gachagua ara-arrange, nĩ ara-arrange ũndũ ena intel ya kũigana atĩ ũguo nĩguo kũrathi gwĩkĩka. Arauga ũndũ ena information ya kũigana na ena evidence atĩ ũguo nĩguo gũgũthi gwĩkĩka. Yatĩrĩrĩ, ũhoro wa kĩwanja kĩu ũguo Rigathi wa Gachagua ara-arrange, nĩ ũhoro wa ma atĩ mwanake wa Kinara aenda kuoya kĩwanja kĩrĩa ake stadium yake. Nĩkĩ maũndũ maya marakĩenderea under this regime? Hena kĩũria ndeyũria kĩnene about the affordable housing icio kũratuĩka cigwakwo thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa wĩ kũrĩa Kajiado, mũgũnda wa PCEA. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio waheanĩtwo nĩ community kũringana na Rigathi wa Gachagua ũrĩa arauga mũthenya wa ira, na mũgũnda ũcio ũheanĩtwo nĩ community. Thĩinĩ wa mũgũnda ũcio marauga kwĩna cukuru iria ciĩkuo because it's a community land, gũciona kwĩna thibitarĩ because it's a community land. Now this regime enda gũka yoe mũgũnda matetĩkĩranĩtie na kanitha wa PCEA atĩ make affordable housing kũu. Yatĩrĩrĩ, before thirikari yoete mũgũnda ũcio ithuĩ to nginya kũngĩkorwo na mutual agreement. Yangĩkorwo kanitha ũcio ndũrenda nyũmba icio ciakwo kũu, gũcoka gũikare atĩa? Regime ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka
no yuke necokerie PCA mugunda wayo na andu aya magurite meherio kana riu igako court cases yatiriri ikakureka jindu gutena mugunda ungi wa thirikari magiaka kana nikimena interest na mugunda uyu wa PCEA. What's going on, ladies and gentlemen? This is a regime ithuĩ ta Agĩkũyũ twathire tukimithura. Maũndũ marĩa mekĩtwo under this regime ndigwĩciria kwĩna regime ĩngĩ na hau mbere ĩrĩa ĩka maũndũ ta maya na marĩa tũrona magĩkĩka, na nginya allegations iria cikuo nĩ allegations tũtarĩ tũigua na hau mbere, nĩ allegations nyingĩ mũno. But Rigathi wa Gachagua gũka kũ-impeachwo, Ngai nĩarĩ mĩbango, tondũ angĩkorwo Rigathi wa Gachagua ndeheririo, no ũngĩraria maũndũ maya, no ũngĩrĩ opposition akahithũria mĩbango ĩrĩa regime ĩno ĩreka. Let's be honest with each other. Rigathi wa Gachagua is the only person ũrĩa ũroka ũkahithũria maũndũ maya, na Rigathi wa Gachagua akĩhithũragia maũndũ maya nĩokĩte akendwo mũno nĩ andũ. In fact, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mararĩrio kũrĩa maũndũ ma Jubaland, Rigathi wa Gachagua Alice Alam, nĩũkuona andũ a kũrĩa na Ithĩramu na Shumari a kũrĩa mwena wa Mandera nĩmokĩte rĩu na makambia ku embrace Rigathi wa Gachagua, tondũ nĩokĩte rĩu akamaokwa kuma he gĩkundi kĩu kana militia yetwo militia ĩyũkĩte ĩga take over Mandela. And if that militia ndĩkũng'eng'anwo nayo nĩgũkorwo na ũritũ mũnene mũno, megũkorwo kana megũkũnyita thing'a kũrĩa na magĩthiĩ kũrutwo ĩgakorwo ĩharo nene mũno. So it's high time militia ĩyo kana gĩkundi kĩu kĩa Jubaland kĩrutwo kũrĩa. And Rigathi wa Gachagua raised the alarm. He is the only person ũrĩa ũkoretwo akĩaria na ũndũ ũgekĩka. To kwaria oro ũguo, Rigathi Gachagua ena intel ya kũigana. This guy thĩinĩ wa thirikari ena intel ya kũigana. Intel nene mũno. Intel nene mũno. So ladies and gentlemen, ketwete tuone ũrĩa gũikara allegations icio cia Rigathi wa Gachagua, ketwete tuone kana oguo affordable housing icio cienda gwakwo thĩinĩ wa kanitha wa PCA kana icio mũgũnda-inĩ wa PCA nĩ gwakwo. Oho reke twete tuigua atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ũgatuĩka mũriũ wa mũtongoria wa bũrũri ũmwe rĩkana two sons, ũmwe wao nĩ arenda kuoya mũgũnda ũrĩa gũtiamenyekana nĩ ũrĩkũ. Tuone kana rĩrĩ kĩwanja kĩu kana nĩ gĩgũthiĩ gũkorera gũtuĩka atĩ nĩ korakwo private stadium. But if it will be taken kinyume na sheria, nĩ kũhũthĩire mĩgũnda ĩno no ĩgacokera thirikari. Rĩngĩ mĩgũnda ĩno thaa ici ĩkĩoyo thaa ici ta hingo ĩyo yoyagwo after kĩndũ tũgwĩta independent. Thaa ici nĩ tofauti. But anyway, it is what it is. But ti kwega twekire mahĩtia, no mahĩtia nĩ gũcokera. We accept we did a mistake, no mahĩtia nĩ gũcokera. Gũkũ nĩ kwa Gĩkũyũ podcast, mwana manyu Michael, inyuĩ mũrona atĩa? Thank you, Ngai amatinĩ amarathime. Guys, it is what it is.